Keria o kimini yeke na koguo no korwo kiarahura andu eri kana atatu tukorwo tugikiaraniria nawe ni maingi tukuharireirie rucini ruru na gatheti kana maria makoreketwo na makaheo wari gatheti-ini citu cia muthenya wa muthe ndina gatheti igire ariyo gatheti ya The Standard oro hamwe na gatheti ya Daily Nation. Gatheti ya The Standard oro hamwe na gatheti ya The Daily Nation uhoro ru ni ureketie kubuka na makiria riri mundu gwitwo President William Ruto ugite tanga as you wish. Ruto tell MPs ati President William Ruto elite andu aya megwitwo abunge thi na mbere na wika kindu gigwitwo gutanga ni gukiuga ati umai haha muthie haria kana muthiururuke bururi mugima o ta uria mohota riri nake mundu gwitwo deputy wake athiete na mbere na kuga ati abunge kindiriai muci angikorwo wathurirwo gicigo kina kia ubunge ikara kurutire andu akuwira ti utinda guthie icigo ingi kana icigo-ini ingi cia ubunge nduri na wira kuu na miari-ini gwakionekana ukorwo terarahura kiria tungikiuga ati ni mundu gwitwo President William Ruto na munini wake Rigathi wa Gachagua na makiri uhoro ucio kaheo wari page-ini ya 6 na page-ini ya 7 ya gatheti ino maya magithiaga na mbere ni gukumenyithia uhoro wigi ithurano cia kiama kia UD iria ciukaine ta grassroots riri mucii munene wa Kenya Nairobi na makiria muikariri gitu wa kiama giki onekanite gukorwo ariyo ndereti tumurite wari mwari. Gatheti ya The Standard Gachagua in yet another thief of a military chopper. Uhoro na gweru rireketie kubuka ati Gachagua riri ni kana Gachagua ne akorirwo akiumo ndege yake jeshi ni twitaga ndege ya helicopter muthemba wa military chopper na makiria igongona-ini riri agitanyitwo guthie kuria mwena wa Kakamega mukuthi wa gukungwira muthenya wa Madaraka guko bururi-ini. Riu uhoro ni ubukite ati Gachagua ni umetwo kiria tungikiuga ni helicopter riri tiria mbere kuona ati mundu gwitwo Gachagua me tariki 10 ni kwirikanite ati ni umetwo ndege ino hindi igongona rio handi wa miti na riu ningi ano mu ndege ino maita mangi meri na makiria hindi ria anoria kwirikanaga ati ni orders from above. Ucio ni mundu gwitwo Rigathi Gachagua na makiria uhoro na makiria ukonekana ta gatheti ciothe ya The Standard, gatheti ya The Daily Nation, gatheti ya The People Daily ni mohoro maria mahetwo wari gucire gwambiria na uhoro uyu murikitwo page-ini ya kana gatheti-ini ya The Standard page-ini ya 8. Uhoro ni weketie kubuka na makiria kiria tungikiuga ati ni speculation as Gachagua fails to use military chopper to Bungoma. Gachagua deputy president na uria niwe deputy president wa bururi wa Kenya kurikanite ati ni umiro kiria tungikiuga ati ni ndege ya thirikari muthemba wa chopper na makirire yari ibukuwe kuma mucii munene wa Kenya Nairobi mutware nginya kuria mwena wa Bungoma kana county-ini ya Bungoma hindi ya kugwira muthi wa Madaraka kana Madaraka Kenya kana bururi wa Kenya kugwira miaka 61 kuma wegira Madaraka na makiria kiria tungikiuga ati ni wiyathi wa Madaraka guko bururi-ini kurigana Gachagua ni kwirikanite ati riri rita ria keri ya 3 na makiria kuma hindi ya mundu wikaine ta the second in command onekanite gukorwo akiumo ndege ya thirikari kurigana na honge itiganite na makiria icirite na mbere na kuga ati mundu igutwo Gachagua aumiro ndege ino ni kiria kwirikanite ati kana erirwo ni kindu gigwitwo due to bad weather kana ni undu wa guthuka kwa riera na kiru ndangihota kuheo kiria tungikiuga ati ni ndege ino gukiri uguo kwirikanite ati mundu gwitwo Gachagua ni acokire gwetha ndege yake private na ikimutwara nginya kuria mwena wa Nanyuki na makiria kana ni ria acokire kumutwara kuria mwena wa Bungoma na thutha ucio ikimutwara kuria mwena wa Nanyuki na kuria kwaharirio ndumo nene ya nyimbo cia ngogoyo na makiria iria gukirikanite ati ni nyimbo citu cia unduire kurigana na andu matiganite ni mathiete ru na mbere na kuga ati riri rirari rita ria 3 mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua gukorwo akiumwo kiria tungikiuga ati ni kana kiria tungikiuga ati ni ndege ya thirikari gukiri uguo ni kwirikanite ati Gachagua muri kana kuria kona tariki 20 kana Gachagua kwirikanite ati ria mwisho riria ahuthirire ndege ya thirikari ari hindi ria ari kuri mwena wa Keses na Keses ni kuri mwena wa Rift Valley kuri Mei tariki 26 na makiria kuri agithite igongona ria kanitha no na gukiri uguo ni kwirikanite ati ni akorirwo gituhoka mieri imwe iria yonekanire gukorwo igicungiriria we kana njatu
ngayukano yake kuona ati amwe andu aria athecaga na miario ni andu aria tungikiuga makuhiririe President William Ruto na makiria na njira nene. The first time mundu witwo deputy president gukorwo akiumwo ndege ya githirikari kwari tariki 10 mweri wa Mei hindi igongona rio handi wa miti na kuria akoretwo akiheo wira wa gutigirira ati uhandi wa miti kuri mwena wa Uasin Gishu County ni akorwo ikinyanira ne kumanagia na hau hindi iria Gachagua aumirwo ndege ino acokire kwirikana ati acokire guthie kuria mucii kwa mwena wa Mathira na gukorwo ahoretie thimo yake ukirikana ati ndetono yothe yubukite kuma kiria tungikiuga ni ndereti ya one man one vote one shilling. Mundu ikaine ta defense cabinet secretary uikaine ta Eden Duale ni uthiete riu na mbere na kuga ati ndege cia githirikari ni irarugamirio na makiria cia kijeshi gucuge muhera gukorwo ikihuthika ni ateti kuri tariki 10 hindi iria Gachagua athiete kuoya ndege aingi mutorire kuri mwena wa Uasin Gishu ni kwirikanite ati orders from above kana kurigana ndoria marigire kumuhe chopeno kwirikanite ati mari na orders from above uria tungikiuga ni orders from above na njira ya imwe kwa imwe ni munene wake no ni President William Samuel Ruto maya magithiaga na mbere. Eden Duale ni ataririe na njira nene ati ndege ya githirikari ihuthagirwo ni andu meyukaino the president na koguo mundu witwo Gachagua is a part of the president. Akiaria sheshenine iyo kinyaniria ya Citizen TV ni akorirwo kiuga ati ugutire helicopter igukorwo ikiheo ateti guku fururini na agakiuga we have a policy kana ni mari ile mitaratara ikinyanire ya gutigirira ati gutire helicopter ya kijeshi ikuhuthika na ateti gukirigo mundu ikaine ta Eden Duale yathite ru na mbere na kuga ati andu aria othe marihuthagira chini meukurwo makinya faro na jireria yagirire mundu witwo Gachagua ni athite na mbere na kuonania kana nukiuria na kio githiete na mbere na kuonania angikorwo mugire ndege iria irahuthika na makiria muthemba wa military chopper ni cia ndume gwitwo presidency ni gukiuga Gachagua ti part of the president on August kana kuri August tariki 28 mweri wa mwaka wa 2020 ni kwerikanite ati mundu wari deputy president hindi William Ruto ni akorirwo akiumwo ndege na makiria ni mundu gwitwo President William kana former president Uhuru Kenyatta na makiria August tariki 3 mweri wa mwaka wa 2021 wafici ya mundu gwitwo Ruto igakikikenera ringi ori kana ikenera ringi ni mumu ndege na makiria ya gutigirira ati ni amutwara kuria fururini wa Uganda no na gukiri uguo ni kwirikanite ati mundu gwitwo Gachagua na mundu gwitwo William Ruto riu matirathoma na kiria tungikiuga it is from the same script. Page ya gatandatu ya gatheti ino Gachagua bonds with Mount Kenya as critics accuse him of tribalism. Mundu ikaita Gachagua riu ni akoretwo ari na rwimbo rweru akoretwo kiina na makiria rwimbo rweru riru ikaineta one man one vote one shilling na makiria kuria thiete na mbere na kuga ati ugayania wa besha cia gifururi agu ni kugayanio kuringana na wingi wa andu. Ririkana ndereti ya wiguithania na makiria ya BBI mani maundu mamwe mamria makoretwo makiendekithio riboti-ini ino ya BBI no mundu gwitwo Gachagua ari umwe wa andu aria mahurire BBI na njira nene na riu gwiciria ni hindi akoretwo kihinguka maitho na kuona ati BBI yari ya bata na makiria ndereti ino ya one man one vote one shilling. Ukiriguo na makiria njatukano kiama-ini giki kia UDA tiguthiraga cietera riri uthimani wa hinya uthiete na mbere na kuonekana gatagate ka mundu gwitwo James Gakuya na uria ni mubunge wa kuria Embakasi ya ithowiro Embakasi West na mundu ikaine ta gavana wa mucii munene wa Kenya Nairobi uyu ikaine ta Arthur Johnson Sakaja itemini ya gutigirira ati makorwo magethana na no ugukorwo uri nyafara munene wa kiama kia UDA. Gukiriguo mundu ikaine ta Gachagua ni wirikanite ati ni kuo kuria ukoretwo thutha wa mundu gwitwo ti James Gakuya. Gukiriguo Gachagua na makiria mathiete na mbere na kuga ati agikuyu ni monekanite gukorwo matirikitwo na njira nene na miario yake na makiria akiaria mahinda kwa mahinda na muthenya wa Saturday if I'm not wrong ni akorirwo kiuga ati kuringana na uria arona arora haria mbere ni arona gatuma na gukirikana ati kuri na kadi hithe ya mundu gwitwo deputy president Rigathi wa Gachagua. Gachagua uria twamuwi Gachagua ri mundu uria warugamaga gwikinyira kwa rihoro wigie ndeto cia thirikari na makiria kiugo uria matwarithanĩtie wega na mundu gwitwo President William Ruto akiaria gati kana gathi na mbere na kuga ati uria ndugu yao ithiete na mbere na komatio na agakiuga gutiri undu wothe ungiuka na makiria thirikari yao yahukane. Riu mundu gwitwo deputy president riria arugama kwaria uhoro uyu wonekana gukorwo riu gicenjia ogu akia na makiria akaga gukorwo akiaria maingi megi thirikari. Ririkana mundu gwitwo Gachagua riu ni akoretwo ona atamburukitie guoko gwake na makiria agiethana na mundu gwitwo former president Uhuru Kenyatta na agakiuga ati andu a nyumba itu ni tunyitane na makiria twarie na rwario rumwe ni tutigie kana ni hinya kana ni ruo muno
kona murwanyu kwa agiguthecana kahiu kuma na thutha koguo gakithi na mbere na kuga ati onake nirakorwo agicunga muhera kuma kuri former president Uhuru Kenyatta. Ririkana Uhuru Kenyatta ni akorirwo agicambio na kimenyi kana agicoka kumenithio na njira nene kuri andu aitu aria tugikiuga ni andu a Mount Kenya, na koguo ni gukiuga ati urathi muingi uria mundu gwitwo Uhuru Kenyatta ari naguo na ni akoretwo akira andu a Mount Kenya haha ndrona gatuma mbere andu makiaga gwitikia riu gwiciria ni hindi maundu mokane kana mokite gukorwo magikinyanira mundu gwitwo deputy president riu ari itnaitemi nene na makiria ria kunyitithania kiria tugikiuga ati ni gitaru giki kia Mount Kenya region. Prior to attending thutha ucio kana ririkana hindi ria akuria mona Bungoma na makiria gatheti ni ratariria handu hawe gukorwo magithie na kugia kindu gigwitwo dinner kana irio cia hwaini hamwe na mundu gwitwo president na arugamiriri matiganite kuma kuri mwana wa Western. Hau niho Gachagua aroire ndege o iria yamurehete ri akombeca ciake na makiria gukorwo githie kuri mwana wa Laikipia Dumo-ini iria yoikaine ta Nanyuki Extravaganza na makiria Dumo iria tugikiuga ni Dumo ya Mugikuyu, Dumo ya Gogoyo makiria. Ona hau mundu gwitwo deputy president danatiga na thutha kuga ati maundu matithiete uwega na koguo akioria andu a Kenya na makiria gicigo giki kia Mount Kenya andu ni wega mathi na mbere na gukorwo magikinyitana na njira nene na makiria kithi na mbere na kuhunjia uhoro wigie urumwe wa nyumba ino tugikiuga ati ni nyumba ya Mount Kenya. Deputy president onekanite gukorwo bara yake igithi na mbere na kwararama riri nake athiete riu na mbere na kuga ati direct ya one man one vote one shilling na maundu kana na ningi gucokereria gitaru giki kia Mount Kenya ndegukorwo igitigithira kuringana na andu matiganite matongoretio ni minister wungitiri wa thiini Professor Kindiki Kithure ni ataririe na njira nene maundu maya ni mahituke ni mahinda na koguo akionekana ukorwo agitugia bukirira mundu gwitwo deputy president Rigathi wa Gachagua maya magithiaga na mbere. Oscar Sudi ni akenethiete riu na mbere na kuria mundu gwitwo deputy president atige kuhuthira kiria tugikiuga ati ni tribal groups kana gucokaniria andu kuringana na ugabira. No mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua akiuga ati bururi wa Kenya ukoragwo ugayanetio in terms of regions na regions icio ithondeketwo ni indo cigwitwo counties. Koguo no muhoka twambe tugie na county niguo tugie na region na koguo nikio augaga gitaru giki kia Mount Kenya region kego no uko ikiaria na rwario rumwe na agakiuga ati gutire na gicigo kingi kiraria ndeto itiganete na agakiuga guku Mount Kenya ni kuhoro wonekanite gukorwo wakiririe mundu gwitwo Sudi agaithi na mbere na kuria mundu gwitwo T Rigathi Gachagua etigire gutigirira ati ni ateaniria maundu maya mothe na akorwo akiaria kana akiuga ati njira iria njega ya gutigirira ati bururi ni wathi na mbere hamwe ni ku unite bururi wothe no ti gicigo kimwe. No nake mundu gwitwo Gachagua akiuga ati kahindi ria twatwo kwaria uhoro wigie urumwe wa gitaru giki kia Mount Kenya ariguo maundu monekanaga gukorwo magicaca ni kiuria githiite riu na mbere na makiria. Sudi akiaria muthenya wa ira igongona-ini ria kanitha mwena wa Amalemba Friends Church kuri mwena wa Kakamega na makiria agaithi na mbere kana agakionekana guthi na mbere na gukorwo agikiuga ati no muhaka andu manyitane kuringana na kiria tungikiuga ati ni undu uria uguteithiriria bururi uyu guthie na mbere. Na koguo macio no mamwe maria mamuriketwo ni gatheti ino ya The Standard niyo dina gatheti ino ya The Standard na makiria uhoro uyu gathi na mbere na kuonekana tari guhetwo warie ni gatheti-ini ciothe iria tukiri nacio maya magithiaga na mbere. Ningumurika gatheti haha itagwo gatheti ya The Daily Nation tukimenye maundu mahana ati uhoro uyu hetwo warie no uhoro uyu wa mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua page ni ya 6 na page ya 7 gatheti ino igagitariria mundu wikaine ta Gachagua muthenya wa ira ni arathire na mbere na kuga ati kana ni akoretwo akiuga ati abunge magu ni gukorwo magikara icigo-ini ciao cia bunge na kuruta wira na njira iria yagiriire no ti gutinda magithiuruka na makiria gukorwo magika undu gwitwo gutanga kana gukorwo makiuma gicigo kimwe na makiria itemi-ini riao gukorwo magika maundu matiganite. Agakiuga ati agikorwo wi mubunge uthuritwo gicigo kia ubunge fulani ikara gicigo-ini kiu giaku kia ubunge na urutire andu aku wira kuo no riu nake mundu gwitwo president akonekana gukorwo akiaria miario mugaru noyo agakiuga ati abunge kuringana na mawira mao maria makoragwo mahetwo ari wira wa oversight, wira wa legislation na wira wa representation ni mahetwo madaraka ma guikara magiceraga kundu guothe guku bururi-ini. Akiaria muthenya wa ira na makiria mwena wa Mutala Stadium Kiminini Bungoma mundu gwitwo president William Ruto igongona-ini iria hamwe ria kamakanitha eraugire ati MPs kana muri ta bunge ni muhetwo kiria tungikiuga ati ni wiyathi na makiria wa gutigirira
ati mokoro mugishera itiganete the deputy president kana the president yanonekaniye gukuru magithie na kana makiarie miario itakinyaneire kana miario itari ya hamwe na munini wake Rigathi wa Gachagua to gutariria na kuria ari kuri mena wa Rift Valley akorira na makiria ari kuri mena wa KSS na ririkana ekuri mena wa KSS niguo ahetwo ndege ya githirikari ria muthia hindi yo kuona ati kuma hindi yo mundu gwitwo Gachagua ne akoretwo akiumukire tugikiuga ne the military chopper deputy president muthenya waira ne arakorirwo akiuga ati constitution na makiri no gando makoro makirumia constitution na makiri na jereria yagereire musori uyu ni mundu gwitwo president nikire guo aithina mbere na kuga ati abunge kana abunge no muhaka makoro mageteaneria uhoro wa gutigirira ati ni magayania andu na njira yake mekana mithingi ya ukabira mundu guo gwitwo the head of state na akurirwo kiuga ati wira munene wa abunge ni gutigirira ati ni meka kindu gitagwo representation na koguo no muhaka maikare magiceraga itigo itiganite ni gutigirira ati maundu maya mothe ni makoro magikinyanira na makiria kiumia takimwe kana about a week ago hindi mundu gwitwo his visit to President Ruto was Ngishu baki ada Rigathi wa Gachagua nionekanie gukorwo agikaniria miario meritori hamwe na mundu gwitwo Oscar Sudi na uri ni mubunge wa Kapsaret na uri mundu uika Oscar Sudi ni murata wa hakuhi muno na mundu gwitwo team President William Ruto na kugwirikana gate ugigo Oscar Sudi akeria ukamenya ucio ni mugambo wa mundu gwitwo team President William Samoei Ruto uraria na ogigwa mundu gwitwo tamutahika higa akeria angi makiugaga ukakimenya ati ucio ni mugambo wa deputy president mundu wikaine ta Rigathi wa Gachagua ukiri uguo ngathiti no nithiete riu na mbere na kuga ati the president kukiri uguo ni ugite ati ni ukorwo ikiambika mihango itiganite na makiria kuthie ginya mabũrũri-inĩ matiganite uhoro uyu wothe ugakimurikwo page ino ya gatandatu page ya mugwanja otogo ndagutariria Gachagua ni athiete na mbere na kuga ati kunyitana wa gitaro giki kia Mount Kenya ni mamwe ma maundu maria tungikiuga ati nimo endekithitie na gakiuga ati kana kiaria muthenya wa ira kanitha-ini wa Lady of Visitation Catholic Church mwena wa Timau na makiria utaririo gukirikana ati ino ni jame imwe ya mundu gwituti deputy president agakiuga ati no muhaka gitaro giki kinyitanite na hatiroko ndungi otiga kunyitithania gitaro giki kia Mount Kenya agaithi na mbere na kuga ati hindi ciothe twari uhoro wigie kunyitana kwa gitaro giki kia Mount Kenya hau niho tuigagiria ukabira uhoro ugagithi na mbere na kumurikwo gitucokereria ngathiti-ini ino ya The Standard na makiria niyo gathetiria guka dirihite nayo kiria tungikiuga ati na ithurano cia kiama kia UDA na kiria githite na mbere na kuhatafanio na guhanika turine itiganite ni kionekanite guthi na mbere na kwahura nyumba ino ya United Democratic Alliance gukiri uguo andu matiganite ni mathite na mbere na kuruta mihwa yao na makiria uhoro wigie kiria tungikiuga ati ni ukuria uria marona utongori uyu wa kiama giki kia UDA direct no yonekanite guthi na mbere riri mwandiki mukaru wikaine ta Cleophas Malala na makiria arakoretwo akiuria atongoria aria mari kiama-ini giki makorwo makiruta wira na gutigirira ati ni makorwo magikiruta wira na njira iria yagirire mwandiki wa muhoro wa hau gatene na former detainee who serves as Democratic Party of Kenya DAPK no ri no spokesperson gukuri uguo kurigana nake no kana no ria wikaine ta Tony Gachoka ni ataririe na njira nene ati kuringana nake ndeto no yonekanite gukorwo ikiburu na njira nene na gakiuga ati andu ta Eugene Wamalwa Mwangi wa Kionjuri Moses Kuria ni andu amwe aria tungikiuga ati ni amwe andu aria magikoretwo makinyita itemi nene na makiria maundu-ini maya mothe Gachoka ni athite na mbere na kuga ati kuringana nake kugwa guko na makiria gwa thirito gatagati ya President William Ruto na mundu gwitwo Gachagua ni handu uri tugite ati hakinyite na hagatuika irreversible ni gukiuga ati undu uyu ndugicokio na thutha agaithi na mbere na kuga ati his sources in the Mount Kenya politics circle ni ithite na mbere na kuga ati Gachagua ona no wende gukorwo akirugama gituru gia president mwaka wa 2027 na gakiri uguo gatheti ni rakoretwo gitariria ati mundu uikaine ta mundu gwitwo Gachagua ona ni aretha kiria tungikiuga ati ni kiama kieru na makiria gataru karia gakamuringie mwaka wa 2027 former president Mwai Kibaki ni akorirwo akionekana gukorwo akigira mafuta macio makiria in his predicament in 2007 na makiria yakorirwo agishida agita kana akorwo agishida na magithurano na makiria yo loro
kana uhoro ta uyu ugikionekana gukorwo ukimurika na ukimumurika na njira nene mwaka wa 2015 ni akorirwo mundu gwitwo Stephen Kalonzo Musyoka na uria kurikanite ati akiri na kiama kana uria kurikanite ati ni atiririe na njira nene kiuma kiama giake kia Wiper Party no na gukiri uguo riu ndeto no nionekanite gukorwo igikiahura andu aya eri mundu wikaine ta Rigathi Gachagua na mundu gwitwo T mundu wikaine ta William Ruto. Mwaka wa 2006 the ODM party leaders ni makorirwo makiuga ati ona mari na itanya ria gukorwo makihamurithie kana makiagagia president mwa hede uri kana mundu uria tugikiuga ati ni mundu wikaine ta Mwai wa Kibaki. The opposition ni yakorirwo ikiuga ati ni mehitite gutigirira ati ni magagia thirikari yake. Gukiri uguo hede yo mundu wikaine ta the house speaker Francis Kaparo ni yakorirwo agithii na mbere na gutigirira ati ni aruta mukana wa andu ta aya no na gukiri uguo kuringana na political analyst Martin Ndati na kuuga ati the current scenario kana maundu maya turakorwo tukiona ni ta maundu maria monekanaga hede ya thirikari ya Moi na makiri wathani-ini wa KANU miaka-ini ya 1990s. Agakiuga ati hede iria kwari mwaka wa 1990 ni undu toyo no ukoretwo ukihanika. Agithi na mbere na kuuga ati maundu ta maya waya gukorwo maratabanio hihi niguo gukorwo magithengia muingi na makiri mauma kana guthengia maitho ma muingi maundu-ini matiganite maria makoretwo makihanika. Ririkana kuri na finance bill iria itanyite gukorwo igithomwo na makiria iria kwirikanite ati ni ongerekete kana ni ongereire magoti na njira nene no muthagario wa maundu makiuteti Martin Ndati agakiuga ati waya gukorwo jama teno iria yari ku mwaka wa 1990 no yereko kuona ati mundu wikaine ta muhidi uria wakiri president wa hau gatene na Ngai akimuhurukie thayu mundu wikaine ta Mzee Moi ni akorirwo ahidikana hidire kwagi na ngucanio ta ici na gatagati gake na thirikari. Korirwo akiuga ati riu ni hindi thirikari ikurehe andu kuma bururi-ini wa Scotland Yard detectives itemini ria gukorwo magithuthuria gikuo kia mundu uikaine ta Robert Ouko na makiria kana president kana gikuo kia mundu uikaine ta Robert Ouko togo ndagutarithia no na gukiri uguo gutiri undu wakorirwo ikinyaniria gukirikana ati ino yari yo minyonyo ya gutigirira ati mundu uikaine ta Moi ni akorwo agikihoreria makombe maria mari ku. It appears youthful politician kana andu aria tungiuga ati ni mundu ta Ndindi Nyoro na Kimani wa Ichung'wa oro hamwe na mundu gwitwo Malala mundu gwitwo Sakaja gatagati ka andu aingi ni makoretwo riu makiona nia bata wa gukorwo makiinainia na njira nene mundu wikaine ta deputy president Rigathi Gachagua. Agakiuga ati matirenda kumuhekiria kana they don't want to give him horns to grow so they are managing him early enough. Na koguo kana uhoro uyu gakirikana ati mundu wikaine ta Gachagua agukakirikana ndarenda kana ndahetwo handu tungikiuga ati ni hake ha gwifarita na riu ningi ukorwo agikura. Ngakiuga ati ekuregwo hia tene ni tene niguo undu ta uria wahanikire gatagati ka mundu gwitwo William Ruto na mundu gwitwo former president Rigathi Gachagua ndukana gukorwo ukihanika. Mundu gwitwo ta Gachoka arakiuga ati ona mierio ya mundu uikaine ta Rigathi Gachagua ni mierio ya guko ni gukorwo igithurimo wega na makiria. Agacokerera mierio ya muthenya wa Thursday hindi ya mahoya magi bururi. Agakiuga ati the former Raila aide says that the speech was very cleverly written and done. Agakiuga ati speech ya mundu gwitwo team Rigathi Gachagua akorirwo akirekereria nginyanagia guthoma verse ya Bible. Verse iyo ni yari na ciugo ciari nditu na koguo agakiuga ati kana mundu gwitwo Gachoka agakiuga ati njatukano haria ikinyite riu ni njatukano yonekanite gukorwo igithi na mbere na gukiahura. The analyst agakiuga ati ngucanio ici gatagati ga gitaru giki kia Mount Kenya itiguthira gaciatira na koguo agakiuga ati ni ngucanio iguthi na mbere na kuonekana. Macio no mamwe ma maria tungikiuga mahetwo warie gatheti-ini citu cia muthenya wa umuthi na makiria. Gatheti ya The Standard igaitarithia na njira ndikiru, gatheti ya The Daily Nation igaitarithia na njira ndikiru. Ririkana maya mothe mokite riri mundu gwitwo ti Rigathi Gachagua thiite na mbere na kuga ati kunyitana gwa gitaro giki kia Mount Kenya niyo agenda iria athiite na mbere na kuhujia na agakiuria atongoria na makiria ateti ya bunge ro hamwe na muingi witikire kurugama thutha wake. No ni tugucoka turanie kiuria na kiuria giki nikio andu aingi maracoka gukorwo makiuria wokire ugitwira uru wa mundu gwitwo former president Uhuru Kenyatta ugiuka ugitwira uru wake na makiria ugicungireria andu matiganete gukorwo makimumena agicambio na akirumwo hindu wa kindu gigwitwo BBI. Na nitweherie BBI no ni ndu wa kindu gigwitwo one man
1 vote 1 shilling ogoro turaria riu ndereti ino ni hindi yonekanete gukorwo ikite maitho-ini ma deputy president na riu hari ari aya gukorwo ati ni gukorwo akimikinyaniria kuona ati riu makombe monekanete kuma left right and center na makirite mini yake athiguthiriria thiete na mbere na kugati ari na itanya ria kunyitithania gitaro giki ndrenda twambe twikirie tugicokererie tugukaru na ageni ko tukorwo tukienjera na njira ndikiru maria mamurikitwo na makaheo wari ngatheti-ini citu cia muthenya wa umuthi guko ni kwa Muthingi TV twambe twikirie na turacokera